Ngatho mũno ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na ndĩ mwena wa Makuyu. Gũkũ nĩkuo minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen erĩgĩrĩirwo gũkinya ndagĩka o yothe kuma rĩu. No mbere ĩyo ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ aikari. Kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra ya uge waku. Hihi guoka nĩ ũhoro wa magavana, we nĩ ũrona magĩrĩirwo gũthiaga kũrĩa mbere wa Senate? Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo Emma Nyambura ngũna kuma Maragwa. Niĩ hakwa woni wakwa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhũngwo nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyana tũkĩmenya tũkĩmenya ũrĩa marahũthĩra mbeca. Ũguo maroneka he gacĩra makungagia mbeca makahitha nĩkĩo matarenda kũhũngwo. Koguo magĩrĩirwo nĩ mathuthurio tũkamenyaga mbeca citũ tondũ nĩ ithuĩ tũrutaga igoti kũrĩa irathiĩ. Nĩ ngatho. Njigue woni waku ona njĩra nguhĩ, marĩtwa na woni waku nĩ ũrĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Simon Karanja wa Kamande, na niĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingiuga nĩ tũĩ kũringana na mĩtaratara ya kĩwatho, county assembly nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩku wa gũkorwo ĩgĩthũrima gavana kũrora kana nĩ araruta wĩra, nĩ ararutithia mbeca cia mũingĩ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No tondũ kũringana nĩ kuonekanire ma MCA maya mathiaga makahakwo rĩ, na mahakĩtwo rĩ, makaheo mbeca rĩ, nĩ kuonania angĩkorwo magavana nĩ mekwaga gũthiĩ gũthũrimwo nĩ maseneta, nĩ gũkĩonania Wanjikũ ũyũ wa kawaida ũrĩhaga igoti rĩ, despite ya magavana kũheo ma billions ma mbeca, ma billions ma mbeca makahũthĩra na njĩra njũru, makahaka makahaka ma MCA, niĩ ingĩhinyĩrĩria njuge maseneta makinyĩre o hau. No no nyende njuge atĩrĩrĩ, bwana, no nyende njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ĩ tũkĩrĩkia, no nyende njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa maseneta rĩ, gũtige gũthondekwo kamĩtĩ ya andũ atare, reke makabĩci seneta ĩyothe, tondũ hau nĩho haronekana atĩrĩrĩ, magavana marehocia makauga atĩrĩrĩ nĩ maretio mbeca. Reke seneta yothe ĩgaikara thĩ ĩgathũrima andũ aya wega biũ, tondũ ma MCA maitũ nĩ maremirwo nĩ wĩra ũcio. Asante sana. Rĩkĩrĩrie nayo na njĩra nguhĩ, ũnjĩre hihi magavana nĩ magĩrĩirwo gũkoragwo magĩkinyia mbere ya gĩikaro gĩa Senate gũtarĩria ũrĩa marahũthĩra mbeca cia mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ? Thengiũ mũno, tagwo Patrick kuma Makuyu. Ũhoro wa magavana gũthiĩ gũthũrimwo nĩ maseneta, ũcio nĩ ũndũ ũrabatarania mũno, tondũ wĩra wa seneta nĩ wĩra wa oversighting, na nĩguo wa kũrora mbeca iria magaĩrwo kuma national government ciakinya gũkũ macinani, nĩgetha tũkona wĩra ũrĩa ciraruta, tondũ aingĩ ao ciũragĩra gũkũ njĩra-inĩ, ikorĩra mĩhuko-inĩ ya andũ na maendeleo makaga gũkinyĩra Wanjikũ macinani. Nĩ ngatho, na nĩ uge wa aikari gũkũ Makuyu. Ngĩgũcokeria mwaro mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.